Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ makereka-inĩ ma mbere ma kũiyũkia ũhũthĩri wa thitima ũkuui-inĩ, na nĩ ikinya rĩa bata kuona nĩ rĩiyũkĩtio nĩ mabũrũri mangĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, kambĩini ĩno ndĩkoretwo ĩkĩonekana kũheo ũritũ mũnene thengia ya bũrũri kũgerera marũngo matanyihĩire matatũ ũrugũrũ-inĩ wa ũkuui wa thitima. Irũngo rĩa mwaka wa 2017 ikereka rĩa kerĩ rĩa mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2021 na ica ikuhĩ rĩa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Thutha wa gĩthomo kĩgiĩ thigithigi iria cianagomera mabũrũri marĩa marutaga maguta ta ica ikuhĩ mbara ya Amerika na Israel kũrĩ Iran na kũhutia ithima cia maguta cia Strait of Hormuz, mabũrũri ta Kenya nĩ mabataire gwĩkĩrĩra kambĩini cia kũiyũkia nduthi na ngari cia thitima, amu noyo njĩra ya gwĩtiria rĩrĩa kwagĩa na ithĩngithĩ ta ici, ona gũtuĩka ũruti wa thitima no ũbataraga maguta. Kwĩna nduthi cirokire cia thitima na ona nginya kwĩna tukutuku cia thitima bado. Icio nĩ ndĩrona andũ acio marathũkũma na indo icio na nduthi icio kana tukutuku icio cia thitima mena kĩndũ gĩa gũkenerera tondũ matirabatwo nĩ thogora wa maguta na nĩ mararĩma wega. Nduthi ĩno ndĩrĩ thĩna by the way kuoya tondũ wĩna KRA pin na akĩrĩa na gĩbandĩ gĩaku nĩ wanengerwo nduthi ĩno ndĩkoragwo na thĩna. Rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi, kambĩini ya kũiyũkia nduthi cia thitima nĩ yarugũririo na ĩkoretwo ĩkĩiyũkia na gwĩkururia kũnene gatagatĩ ka atwarithia a nduthi arĩa matarĩirie mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩtũmĩte yage gũkinyanĩra igana kwa igana. Kĩrĩa ingĩarĩrĩria kuhusu nduthi ici cia thitima nĩ atĩ nĩ irĩ challenge kidogo tondũ okũringana no mũrata wakwa ũrĩa uga mwena wa thibea nĩ itũrehagĩra thĩna tondũ ona thibea ĩngĩkorwo ĩ kanyamũ ka ciringi 500 nĩ ũkũigua nyamũ ĩyo nĩ yaigwo ona hakuhĩ mweri tondũ thibea ĩyo ndĩrĩ kuo gũtirĩ. Mĩtũkĩ ya thirikari harĩ kũhũra njeki kambĩini ĩno ndĩkoretwo ĩkĩoneka mũno, na aigithia kĩũmbe makoretwo makĩheana nduthi ici na ngombo cia igũrũ, ndeto ĩrĩa ĩritũhĩtie wĩgwatĩri wa nduthi cia thitima. Ĩngĩgeria korwo nĩ nduthi cia rũni ĩcukĩrie andũ deposit at least andũ makonaga na mbei ya raithi-rĩ, andũ nĩ megũcioya na njĩra nene mũno tondũ ici twarutĩirwo cia mbere nĩ tugaga nĩ ikoragwo na mathĩna tondũ nĩ ĩrĩ thĩna ona space yao nĩ ĩrĩ thĩna mũno no ĩthũke ĩkome nginya hakuhĩ wiki igĩrĩ. Tũngĩka rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari nene ĩgũithie tax ya nduthi icio nĩguo mũrĩmi ũyũ egũgũthĩ macinani ahote kwa afford na amĩrĩhe onakorwo no rũni amĩrĩhe mbeca njega na ahote kũmĩcanjĩiga atarĩ na kĩgiĩko gĩothe. Muoroto-inĩ wa gwĩtiria mahauka ma mahinda kwa mahinda ma wagi wa maguta, atwarithia a nduthi maroria thirikari ĩthengie mawatho marũrũ ma wendia na ũgũri wa nduthi ici bũrũri-inĩ oro hamwe na magoti ma indo iria ihũthĩkaga nduthi-inĩ ici. Nake ngiuga thĩna ũrĩa tũngĩkorwo twĩ naguo mũnene no twende kũgũra nduthi ya thitima na rĩu twarora maũndũ marĩa thitima icio ciĩnayo, nduthi ya thitima ĩna mathĩna mamwe tondũ nduthi ĩyo ndũngĩhota kũmĩgũra kasi no ũgũrie na rũni. Na rũni watua kũmĩhora nduthi ĩyo kũmĩhe 500,000. Yona 500,000 mau 500,000 korwo nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno. Ngwĩciria matiakoretwo mebanga wega nĩ mahotire kũ-import nduthi icio no makĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa thibea. Thibea nĩ ikoretwo igĩtũthumbũra mũno. Na mwena wa thitima, betiri nĩ tũkoraga rĩngĩ thitima nĩ ciora, ũgakora atĩ nĩ tũikara tũtirona betiri tondũ thitima nĩ irorire na nĩ maikara ũguo matirĩ na spare ingĩ cia gũtũrehera. Thirikari ĩbatiĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria atwarithia a nduthi kwĩgĩra nduthi ici na ũhũthũ na kũgacĩrithia mĩtaratara yothe o kuma ceceni cia gwĩkĩra nduthi mwaki nginya kũhũthia mĩtaratara ya kwĩgĩra nduthi ici. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ ĩgerie mũno nduthi ici cingĩhe kwa wĩingĩ na ĩcukĩrie imwana deposit ya kuoya nduthi ici nĩgetha cioe na wĩingĩ nduthi ĩno. Nduthi ĩno ti nduthi njũru, nĩ nduthi ĩngĩkũrera wĩbange nayo. Ona thirikari ĩgĩthugundaga njĩra cia kũhũthia mũrigo wa thogora wa maguta kũrĩ ona mĩeke kĩhĩri ya kũhũthia marũrũ maya, kũngĩarĩrwo mĩtaratara ĩgwete ya kũiyũkia ũhũthĩri wa thitima ũkuui-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Msambweni, kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.